Oingi uria aikaria ya wodi ya Ngũriba Thika meyumĩrĩtie naguo kwamũkĩra ũteithio wa irio iria iheanĩtwo nĩ thirikari nĩ wĩra mũiganu wa ng'aragu nene iria ikoretwo kuo. Ithuĩ andũ a gũkũ tũrirayaga na mahiga na nĩ mararega kũgũrwo na irio nĩ itinakũra kĩmera gĩkĩ na kĩmera kĩu kĩngĩ tondũ kũratũire na riũa inene mũno. Mwĩhoko wa kuona kĩndũ mangĩrĩa ũtũmĩte aikari aya momĩrĩrie kũrũgama kwa ihinda iraya na nginya makomĩrĩria mbura matekwenyenya. Gũkũ gwitũ gũkoragwo semi-arid. Mĩaka ta ĩtatũ ũguo matikoretwo na mbura, andũ matikoretwo makĩgetha. Na nĩkĩo ũrona andũ aya momĩrĩirie mbura ũguo, maurĩirwo kuma thaa 5 cia mũthenya. Mĩhang'o ya ũheani wa irio ici cia ũteithio iria irutĩtwo nĩ thirikari ĩterebetwo nĩ mũmbunge wa Thika Alice Ng'ang'a na kuma Ngũriba yerekeirio matũra-inĩ mangĩ wodi-inĩ ya Gatuanyaga. Gũtirĩ kũndũ twathiĩ ona kũmwe twakora gũtarĩ na andũ maihũrĩte. Mũthenya wa mũthenya tũtingaga gũkorwo twahe andũ 6,000 irio na ona mbura yurĩte nene ũguo tondũ na mwandora twairĩrwo tũrĩ othe. Thutha wa ng'aragu ya ihinda iraya kamweneni ka mwĩhoko wa kũgĩa na irio nĩ konekete kumana na mbura ĩrĩa ĩrathiĩ na mbere kura, andũ makĩũrio kwaga kũreka mbura ĩno yũrĩre thĩ. Twakorwo twahanda irio nĩ tũrahetwo mbegũ tukahanda rĩu nĩ kũrĩmĩra tũrarĩmĩra. Mĩgũnda nĩ yanjĩtie gũtuĩka green, tuona mboco nĩ iraimĩrire na tũkũhũpa mbembe onacio nĩ cigũkorwo cigĩka wega ũrĩa mboco twaciona. Ngona na ng'aragu ĩno nĩ ya kahinda kanini, tũkinya mweri wa 9 irio nĩ cigũkorwo cia kũgũra mĩgũnda-inĩ na mathĩna maya ma kũheana irio makorwo mathira. No ndagĩka-inĩ ĩno tũraria ingiuga andũ nĩ ahũtu na nĩ ahũtu na njĩra nene mũno. Atongoria a gũkũ ona magĩcokagĩria thirikari ngatho nĩ ũndũ wa ũteithio ũyũ, nĩ morĩtie korwo no kũhoteke mongererwo ũteithio makĩria kuona kũrĩ na gĩcunjĩ kĩnene kĩa andũ matanagunĩka. Tondũ ti mũciĩ ũmwe kana ĩrĩ ĩrararĩrwo, nĩ ngũhoya thirikari na gĩtĩo kĩnene mũno ĩthiĩ na mbere kũhe andũ irio mĩciĩ-inĩ na cukuru-inĩ, mathiĩ kũ-enhance program ici cia gũfeed ciana cukuru-inĩ. Igũrũ rĩa ng'aragu nene ĩrĩa ĩgũmĩire bũrũri kumana na wagi wa mbura, mĩtũrĩre ya Kenya ĩngĩ ĩritũhĩtio makĩria nĩ gũkorwo thogora wa mũtũrĩre nĩ wambatĩrĩte na gĩkĩro kĩnene. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wangui wa Mwangi.